cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega o muthenya gwakia gutiraga mucene ona ndikwita mucene tondu ni ndeto irarekererio ni njamba ici twitaga celebs kugerera nenda ciao cia ukinyaniria na riu muci uyu wa ndegu andui o ringi ni watuma turorie maitho kuri o kuona gaceri gaka gatigitwo kariko mwene muci na mwene wendo wa muini Muigai wa Njoroge ni konekana ta gakwaria uru guku nenda-ini cia ukinyaniria gagitotora ndeto cionekana gukinya maitho-ini na matu-ini ma Demathew uri onake wanetotora na kiugo ati niwe mwene wendo mucii wa late John Demathew na itana gukundia ici cia tigithia social media thayo njitikiria gucokerie ngatho cia mwanya muno ndinyihitie ni gutigirira ati ni wamukira maria mara trend second wives ici Queen Stacy na Demathew ni monekana ta maraikaniria tumiario kuona Queen Stacy agukoretwo akiingira nenda-ini ciake kuria korirwo akiuga ati muci uyu wa ndegu andui niwe mwene wendo sing love wins na akorwo agiikia this quote karia konekana gukorwo gagicokia meciria mando na thutha nginyagia kwi mundu gwitwo Demathew uria muthenya umwe wa mithenya anetotora akiuga ati niwe mwene wendo na niwe 002 uria ukinyitireire nyumba ino ya late John Demathew na hau niho Demathew akorwo agitagwo na njira nene muno ni fans aria magikorwo makiona uria Queen Stacy etotorire na niho makorwo magita Demathew na njira nene muno na atagute mahinda akorwo akiingira ndeto-ini ici akiruta mukana mururu kuri Queen Stacy akimwira wema tiga kugo guo tondu nie ni njui haria kangunyeire akira mundu gwitwo Queen Stacy ati nginyagia igoti ni riui mwene wendo no na mwene mucii no koguo hatige kwaria uguo araria tondu we mwene ni tui hanagikorwo akiuga ati nginyagia thutha wa kuroria mutumia wa mbere wa late John Demathew igoti-ini niguo makorwo magiaturanio indo cia muthuri wao ciothe cia kwendwo ikigwa kuri mwene nyumba na mwene nyumba uria igoti riaugire ni good wife kana 001 ugwitwo mama Shiko na koguo Demathew agitigwo akiethera indo na agiethera ciana ciake iria makigite na John Demathew na koguo nikio agikorwo akira Queen Stacy ekunye gutu riria araria tumiario tungi ni ndeto itagutenderithia makiria ndiwe ndeto ici cia gukinyira na njira iriku twaranirie down the comment section na ndukariganirwo ni subscribe na turn on your notification niguo hingo ciothe ukamukira video citu tucemanie in our next one.